Thutha wa ndemu ya Solai kuuna maĩ na maratherera merekeire kũrĩa andũ maikaraga, ũyũ nĩguo thũkangia ũrĩa ũratigirwo. Gĩcagi gĩkĩ kĩraihũire nyũmba cia gũikara no rĩu gũtirĩ kĩndũ. Lita makĩria ya 100,000 cia maĩ nĩcio iraharaganirie indo ici ciothe. Nĩ tũkoretwo tũgĩteta na tũkaigua atĩ mwene ndemu icio nĩ erĩtwo nĩ ekweheria barabara tondũ ona nĩ iragĩthondekwo, no tũtikĩmenyete nĩ atĩa gũthiĩte. Ningĩũria Ministry of Agriculture magerie kwasiliana na acio ene maũndũ macio nigetha monio ũrĩa mangĩka ndemu ĩrĩa ĩngĩhota kũmateithĩrĩria na ĩtuĩke ti mũtino kũrĩ andũ arĩa angĩ mekĩanda. Na thutha mũtheri andũ matanyiheire 40, amwe ao marĩ ciana marakua, gũkũ bamĩrĩ makĩria ya 500 igĩtigwo itarĩ na ũikaro. Na rĩrĩa tũkire tũkorire barabara ĩno ĩihũrĩte tĩri nginya igũrũ, yacoka twakĩona ĩgĩkĩrwo kĩrĩa ĩgĩtherio nĩ matinga. Mĩhang'o ya gũcaria indo iria itigarĩte ona mĩĩrĩ ĩgĩthiĩ na mbere. Nyingĩ cia indo iria irathũkirio nĩ maĩ maya ona itironeka, ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrahonokirio. Mbere biũ ta irathi thatũ gũtirĩ na ite cia ciana cia gũthomera, yarothe nĩ gĩkuwe. Harĩa ndemu ĩno ĩrahĩtũkĩire twarora mwena ũrĩa ũngĩ, ningĩ hena ndemu ingĩ ciĩho, ndemu ta 4, ĩmwe ĩtiranĩtie na bara. Na nĩ ĩroneka ndemu ĩyo ĩngĩtũrĩka ĩũke ĩitĩrĩre kũrĩ ndemu ĩrĩa ĩngĩ, ndemu icio ingĩ cirĩ hau mbere, no yũke ĩrehe maafa manene mũno. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkĩgeria gũcokia barabara harĩa rĩu hahana gĩcoro, na thukuru wa secondary wa mũthingi wa Solai nĩ ũhingirwo kumana na mũiyũro. Kĩronda kĩrĩa kĩrehetwo nĩ mũtino ũyũ gĩcagi-inĩ gĩa Solai nĩ gũikara kĩngĩkahona, na arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ marĩ na mwĩhoko atĩ ihinda o kahora nĩ megũkorwo makĩhoroha ngoro-inĩ ciao kumana na ruo rũrũ. Marĩ na mwĩhoko ũnyitanĩri ũrĩa ũrĩ kuo harĩ gũthaitĩra arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ noguo ũgũkorwo kuo nĩgetha kĩhonia gĩa kaimana gĩethanwo nakĩo. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcagi gĩa Solai thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.